Kwa mĩaka mĩingĩ arĩmi a kahũa makoretwo magĩcakaya thogora wa gĩkĩro gĩa thĩ gatagatĩ ka mathĩna mangĩ sekta-inĩ ĩno. Na rĩu arĩmi aya nĩ makũrĩirwo maitho nĩ ũgwati ũngĩ wa ũcenjia wa rĩera ũrĩa ũthiĩte na mbere na gũkunderia magetha mao. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa New KPCU Timothy Mĩrũgĩ agĩtũcorera mbica ya ũrĩa maũndũ matariĩ kwa ihinda rĩrĩ. Kĩmera kĩrĩa kĩnene twaruta ta bũrũri kwarĩ mwaka wa 1989 twarutire kilo tani 130 kana 128, na kumania na hau nĩ twagũithirie production ya bũrũri nginya mwaka-inĩ wa 2020 production ya bũrũri yakinyĩte 34,500. Ahithũrĩtie wagi wa mbura na ũrugarĩ mũingĩ ũtigĩte arĩmi makĩgetha kahũa ga gĩkĩro gĩa thĩ na rĩngĩ gagatiga mũtĩ wa kahũa ũrĩ na stress. Kahũa karĩ kwaga maĩ nĩ kahũthaga mũno, na nĩ wakĩmenya harĩ wendia wa kahũa ona density ya kahũa kana ũritũ wa kahũa nĩ ũteithagĩrĩria nginya gũteithĩrĩria nginya bei, kuona bei njega. Kwa nĩ tuonaga ona marĩhi ma kahũa nĩ mathiĩte thĩ. Riboti ya ica ikuhĩ ya Fair Trade yonanĩtie gĩcunjĩ kĩa 33 harĩ igana kĩa arĩmi a kahũa nĩ mahutĩtio na njĩra nene nĩ ũcenjia wa rĩera. Mĩrũgĩ akĩongerera ona mĩrimũ ya kahũa nĩ yongererekete na gĩkĩro kĩnene. Tene nĩ twakoragwo na imera ta igĩrĩ, kĩmwe twetaga early crop na kĩrĩa kĩngĩ main crop. No rĩu nĩ ũrona kũndũ kũmwe nĩ gũthiĩte nĩ ũndũ wa ũcenjia wa rĩera. Rĩrĩa gũbataire gũkorwo gũkĩara riũa nĩ ũgakora nĩ kũraura, akora kahũa nĩ karutĩte kĩro na kambĩrĩria na karuta kĩro nĩ kahũa kambagĩrĩria gũciara. Kanjĩrĩria gũciara ũgakora rĩu ona mũrĩmi ndareharĩirie no nginya gaciara rĩu no nginya karĩtuo na kĩ. Ũkona ona mũtĩ wa kahũa nĩ ũratuĩka, nĩ tugaga mũtĩ wa kahũa nĩ ũgĩaga stress. Ũngĩona gakĩruta kĩro maita maingĩ rĩmwe nĩ gakoragwo na under stress nĩ ũndũ wa ũcenjia wa rĩera. Bũrũri wa Kenya ũkũragia kahũa mĩthemba ĩtano ĩrĩa ĩtambũrĩkanĩte ta Big 5 ĩrĩa nĩ SL28, SL34, K7, Ruiru na Batian. Rĩu athuthuria a kahũa makĩrwo gwetha kĩhonia kĩa mathĩna maya. Nĩ ũndũ wa rĩera gũcenjia, ona varieties imwe citũ nĩ irakorwo nĩ mĩrimũ mĩingĩ mũno ta coffee berry disease, leaf rust, na ĩyo nĩ mĩrimũ ĩrehagwo nĩ hĩndĩ ya mbura kana hĩndĩ ya nĩ ũndũ wa ũcenjia wa rĩera. Ũgakora nginya mĩrimũ ta ĩyo nĩ ĩroka maita maingĩ, na mũtĩ ũrĩ kũgũmĩrwo nĩ coffee berry kana leaf rust nĩ ũgũithagia matunda ta mothe, na ũgakora mũrĩmi ndarĩ na gĩa gũtua. Mĩrimũ ta ĩyo ĩratũgũmĩra na ĩragũmĩra mũno variety ĩno ĩtagwo SL, tondũ nĩ ĩkoragwo ĩrĩ na immunity nini mũno harĩ mĩrimũ ta ĩyo, na ũgakora nĩ yagũmĩra kahũa kĩmera kĩu, ũgakora mũrĩmi nĩ ate kĩmera kĩgima. Maybe our research institutions magerie mũno atĩ gũtũteithĩrĩria. Nĩ njũĩ Ruiru nĩ ĩkoragwo ĩrĩ a bit more resistant, no nĩ tũkwenda ona utafiti mũingĩ wĩkwo nĩgetha tũkorwo nginya na variety imwe ingĩhota nginya kũgũmĩra mĩrimũ ta ĩyo, nĩgetha mĩrimũ ta ĩyo ndĩgacoke ku affect nginya production ya bũrũri. Ũcenjia wa rĩera umanĩte na ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie nĩ wanangi wa mĩtitũ, kaingĩ arĩmi makĩingĩra mũtitũ-inĩ kũhanda kahũa. We are happy that as a country through the program we started initially where we are on course to comply. But other than that, again, we have gotten indications that the EU has extended that deadline by 1 year. As a government, we have a team, an interministerial team that is working on compliance, being with teams from ICT, from the teams from Ministry of Agriculture. An entire government, whole government approach to ensure that we comply with EU and DR. Na arĩ njĩra ya kũhukia ũtemi wa mĩtĩ gũkũria kahũa ũrũmwe wa mabũrũri ma rũraya nĩ rutĩte mũkana wa kũrũgamia thũgũrĩ ya kahũa karĩa gakũrĩtio mũtitũ-inĩ kwambĩrĩria mwaka wa 2023, torĩa mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa Thothaitĩ Patrick Kilemi aratarĩria. We are really keen on complying on EUDR, and we think with what we did with KMIS, mapping our farmers,
we should be able to geolocate all our coffee farmers, and we should be able to demonstrate not only to you, but to the entire world that our coffee are being produced in an environment-friendly way. We are looking at ways in which actually we can have coffees. How can we, within that discussions, negotiation in the EU, how can coffee be classified as a decarbonizer, so that also as a country we can also enjoy those carbon credits the forests are enjoying. Ona tukihandaga miti ni tukwenda twikire gacunji kaiganona ka miti ya kahua, tuhande miti ya kahua as part of the 15 billion tree cover, tondu ona muti wa kahua no muti. Kameme TV tabarĩra ya marĩa matũrigicĩirie ngĩkũhe ũhoro gĩtaũ wa Wanjikũ.